We andũ aitũ, nũ ũcio warangaria wa ngũnji? Nũ ũcio warangaria wa ngũnjiri? Yani wa ngũnjiri no arĩre ũguo nĩ ũndũ wa kũgirio kũ, yani nĩ ũndũ wa kwaga kũheo chance ya kwarĩria andũ. Yani wa ngũnjiri ararĩra ũguo nĩ ũndũ wa kwĩrwo kwaga kũheo chance ya kwaria. Tareke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe wa ngũnjiri, wambe ũmenye nĩ kũrĩ kanitha ciĩ mũtaratara na ndũngĩthiĩ kũ interrupt kĩrĩa, ndũngĩthiĩ kũ interrupt kĩrĩa yao, maũndũ mao ũrĩa mabangĩtwo. Kũrĩ kanitha ciĩ program na ũrĩa mabangire program yao, ona ũngĩkorwo wĩ president kana wĩ ũ, ndũngĩthiĩ kũ interrupt tondũ nduma kĩ program. Either andũ nĩ mendire warie kana matinenda, angĩkorwo ndũrĩ programu-inĩ, ona niĩ ndĩ MC, tondũ nĩ thiaga MC, ndũrĩ handũ ingĩkũhe chance atĩ tondũ nĩ woka. Hapana, andũ mathiaga na programu yao ũrĩa ĩhana. Ũguo wa Ngũnjiri, tiga gũkĩrĩra Karano, tiga gũkĩrĩra Pastor Karano atĩ tondũ ndanakũhe chance, ndũrarĩ programu-inĩ no nĩ ũrathiĩte mathiko o ta andũ arĩa angĩ, ona arĩa mararĩ kũu rĩ matinaheo chance ya kwaria. Ũguo tiga gũtinda ũkĩrĩra ũkiugaga atĩrĩrĩ atĩ pastor ũcio nĩ arahĩtirie kwaga gũkũhe kĩ, kwaga gũkũhe chance ya kwaria, atakĩrĩ ũtarakĩrĩ programu-inĩ, ũkĩrakĩheirwo chance atĩa? Wangũnjiri na warĩ ndiugaga no ũrĩ rĩu ningĩ no werire atĩ atumia no nginya marie handũ hothe? To nginya mũtumia arie, na mũno mũno handũ herĩ arũme, handũ haratongorio nĩ arũme. To nginya atĩ wĩ mũtumia ũheo chance atĩ nĩgetha warĩrie andũ, to nginya, it is not a must. Ũguo tiga haro, tiga gũtinda ũkiuga pastor ũcio nĩ arekire ũrĩa gũtagĩrĩire. Aca, ndũrarĩ programu-inĩ. Onokorwo nĩ ũrarĩ mathiko, andũ no mauge warie, no ndũngĩthiĩ na wĩvu ya andũ. Hapana, angĩkorwo ũrarĩ programu-inĩ nĩ ũngĩraheirwo chance, no ndũrarĩ programu-inĩ. Nĩ ndamaka angĩkorwo no ũrĩrĩ ũguo. Ngũnjiri, horeria ngoro wa maitũ. Rĩu niĩ ndĩroimĩte Nairobi nagetha thiĩ mathiko tondũ nĩ Mũrang'a gwitũ, ningĩ ndĩmũhutie nĩ gĩkuũ kĩa andũ aya mathiaga thabarĩ makĩũragwo. I mean, like any other Kenyan, but there is a preacher. Ndĩrathiaga mathiko ngomanĩrĩrie tondũ nĩ njũĩ nĩ gwitũ. So rĩu ndĩraigua ndeto nĩ cingĩhire na mũkaheana ndeto nyingĩ irathiĩ. Rĩu mũtireke rĩu ndĩmwĩre ũrĩa kũrĩ, tondũ you know ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, twakinya kũrĩa Gacarage ĩtagwo Mũkũ Kangũi Primary School, Mheshimiwa Naomi anireceive akĩ tũkĩingĩra ũguo, MC ambĩrĩirie kuga na nĩ twacokia ngatho nĩ tuona Evangelist Lucy wa Ngũnjiri ũrĩa tũthikagĩrĩria Kameme na nĩ tũmwendete nĩ oke. Andũ magĩkĩhũra rũhĩ. Andũ matitũhũragĩra rũhĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩna maguta marĩa me igũrũ mũno gũkĩra ahunjia arĩa angĩ. That's what people don't understand. Rĩrĩa ũkuona andũ makĩhũrĩra rũhĩ ndaingĩra handũ, matinahũra nĩ tondũ ahunjia aya angĩ othe nĩ gũte, niĩ nĩ niĩ nĩ niĩ nĩ niĩ mũhunjia aya angĩ. No, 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 no. The reason why matuĩkaga excited matuona, tondũ andũ aya matũiguaga na matituonaga na maitho. Koguo the excitement nĩ gũkorwo tũrĩ kĩrathimo. I am a blessing to them na matirĩ manyona, so the excitement. Rĩu ũhoro tokorwo wakĩambĩrĩirie hau. So Mheshimiwa Naomi agĩthiĩ akĩarĩria Bishop Karanu Julius, akĩmwĩra rĩu tondũ evangelist nĩoka na nĩ aratũpromisire, tũgwenda tu mũkĩmwĩkĩre handũ agĩithie andũ aya na amomĩrĩrie tondũ nĩ mamwendete mũno. Bishop akiuga nĩ tũkũrora, no niĩ ngĩ notice kaũndũ. Why? Tondũ mĩaka ĩigana ĩndĩ no President Uhuru ararĩ eimaga gĩtĩ, is it four, reke njuge 4 years ago, the former CS wa transport ũgwĩtwo Macharia wa kuma itũra rĩu nĩ akuĩrĩirwo nĩ baba wao, na CS akuĩrĩrwo nĩ ithe, anjethire niĩ akĩnjĩra gũkũ Nairobi, wa Ngũnjiri, ũbange mahoya ma mathiko na maũndũ mothe, ũndongorerie tondũ wĩ beyond boundaries. What an honor! Niĩ ndathire ngĩtongoria kwa CS maũndũ mothe ma mahoya. Mũthenya wa mathiko gwakinya, akĩnjĩra na tondũ nĩ ũratũtongoreirie wega Nairobi rĩ, ũmenye kinya mathiko-inĩ nĩ ũgoka ũgĩtũgeithie. Niĩ ndathire mathiko ngĩkora the same bishop nĩwe ũratongoria. Akĩrwo hana na evangelist cia gũkũ na nĩ aratwĩkaga ona ũmũhe kahinda, oigire no. Koguo ũyũ ti ũndũ wambĩrĩria, oigire no. Koguo mũkarũthia ũkona arĩ o kĩũndũ gĩake, nĩ kĩũndũ gĩake, tondũ Erĩtwo nĩ CS, no rĩu arũthĩria akĩona hau hĩndĩ ĩyo nĩ deputy president. Rĩu ti Ruto, Ruto was the deputy president. Akĩrũthĩrĩria anene acio, akĩona Wangũnjiri ndagĩrĩirwo nĩ kũrũgama anene-inĩ, akariganĩrwo anene aya njikaraga nao mahũragĩra thimũ makanjĩta. Hĩndĩ ta ĩyo aregaga ũguo, ndarĩ na thimũ, ndetĩtwo kinya nĩ President Uhuru we mwene State House. Rĩu niĩ ti competition ndĩ njĩtirwo, I represent God. Aigire no kwarĩkire Mheshimiwa Moses Kuria, Ngai amũrathime, nĩwe hĩndĩ ĩyo mathiko-inĩ warũgamirie akiuga, "Na nĩtũgũcokia ngatho kũrĩ evangelist wa Ngũnjiri mawaya maku na ũrĩa ũratũtongoreirie kũrĩa, Ngai akũrathime mũno." Andũ makĩona rũgama ũgeithanie ũguo tondũ bishop now 4 years down the line aratongoririe maũndũ. MC aroiga, "Please, tũtanarĩkia mathiko maya, bishop, ĩtĩkĩria tu evangelist wa Ngũnjiri ageithie andũ aya, tondũ ona ingĩ tũtithiaga kanitha, tũthomaga gake, amageithie." Aroiga, "No, gũkũ nĩ niĩ ndĩroiga, ti Kameme." Hey! Andũ mambĩrĩria kuga Wangũnjiri baby top. Wangũnjiri aretia microphone kũrĩ ũrĩa mũndũ wake ũrĩa ũratongoria, ararũgama aroiga, "Gũkũ nĩ niĩ ndĩroiga, nĩ niĩ ndĩroiga na ndekwaria." Rĩu niĩ gĩconoko gĩakwa kĩrarĩ rĩrĩ, to mũhaka njarie. Then I say this, hĩndĩ ciothe andũ aya mũiguĩkaga tũĩkaine, tũraiguĩka kũna, twoka kũu mathiko-inĩ mũrĩ, to mũhaka mũtũhe opportunity. I don't have to talk, I don't have to say anything, na nĩ ndĩraiganĩire ũrĩa kũrĩ. No ũkorwo andũ nĩ mambia kũ demand ndĩmageithie, ũkarũgama harĩa na koiga, "Ndekwaria, gũkũ ti Kameme." That shows wĩna ũndũ na ithuĩ. Na ndagĩtuĩra ngia ndĩrerwo Kameme nĩ ndĩraigua atĩ Kameme nĩ ĩrahũra andũ a Mũrang'a. That's my home.